Nyimbo cia gikeno o hamwe na wendo nicio irathamakire igongona ria gukungwira muthenya wa Valentine muciini wa ciana cia NDIGWA wa Hope Patience and Joy Children Rescue Center mwena wa GILGIL. Arugamiriri ya gikundi kia andu ethi NIKIO Patience MANGA Foundation nio marekinyitie muciini uyu wa ciana cia NDIGWA niguo kuonania wendo ni kiru cia tha na njira ya gutuga ciana ici na uteithio wa irio o hamwe na nguo. Ena ciana makiria ma 50 iria ejumuikite nginya na mbeu njethi. Tugukita kumariria na kumahe mwihoko wa muturire nigetha matikone muturire ta wi muritu kana ta makinyite muico. Na nitwakora ati ona ciana nyingi citwikite neglected ni tondu wa ciari yao. MCA wa kwa Nyandarua Patience MANGA niwe mwanjiriria wa gikundi na ugite muoroto munene wa gwikinyia muciini uyu wa ciana cia NDIGWA ni gutigirira ciana ici ni ciakinyirwo ni wendo wa muciari mierio iri ikiritwo ritu ni Edward Kigo uria niwe muikariri gite wa gikundi giki. Ni ndirakirie ndirona ciakwa cina kiugo muciari kana aciari no ndoka guku ni ndungagwo ni ciana ici na njira nene na cikanjita mam na ciketa my colleague ta no mani baba cigeta masi mam na ngona mwana ucio na wendo muingi muno ni ndirageire nake hathini wa ngoro yakwa kuona mwana ucio ndari na muciari ndirauga gutiga makwa mothe na arata akwa na Pillars Patience MANGA Foundation tutiga maitu mothe tuke muthenya wa umuthi tunyitane na ciana ici. Thutha wa gutuga ciana ici cia NDIGWA arugamiriria ya gikundi giki moritie andu a wendi mwega kwiyumiria niguo kunyitirira mucii uyu. Nigwenda kwariria friends, pillars, donors na well wishers a Patience MANGA Foundation andu aria mena ngoro ta ya patience ya guteithia ngoro ya Ngai ningi mwariria haria hothe muri wa mbere to mucii uyu ningi kwira be your brothers and sisters keeper andu othe tukanyitanagira to hindi iria tu ati gwakinya Ndithemba nirio turauga tuke ciana ici cirikiriaga ki angikorwo turi ugiukaga Ndithemba. Norman Ngugi na mutumia wake Masi Ngugi nio manjiririe mucii uyu wa ciana cia NDIGWA na mugite kwa ihinda riri mena ciana makiria ma 40 iria irabatara uteithio. Nitukorwo na mathina maingi muno riria turetha uniforms turamu na mafuku ona gucingiria thukuru to ne gwetagio mbeca cia registration kana cia admission na ne gwetagio mbeca cia igeranio na cia arimu kaingĩ ugakora tutire. Ayeri moritie andu a wendi mwega kwiyumiria kuona murigo wa uteithio wa ciana ici uthiete na mbere na kurituha oriri nyumba iria marakoretwo magikara ni ya gukombora. Rimwe ciana ndikoragwo na challenge ya guthii gutaha mai maumira thukuru magacererwo murimwe kinya ni gwika homework ni undu wa guthii gutaha mai na mugongo na undu ucio ni uhutagia ngoro citu muno koguo turahoya mundu wothe wa wendi mwega ungihota gutuingiriria mai. O ihinda-ini riu ni macokeirie ngatho gikundi giki gia Patience MANGA ni undu wa gutamburukia guko gwa tha kuri ciana ici. Ngiribotera KIMWE TV njitagwo Nyambura wa Kiruba.